Akiaria hindi ya kuheana taito deed icio, Minister Jacob Kaimenyi ni ahoire masquota acio matikendie migunda yao no indi mamihuthire gwikuria kimuturire. Nioigite ati thirikari iri na mubango wa gwaka macukuru na mathibitari icigo-ini iria migunda yao iri ari ta njira imwe ya kugacirithia miturire ya mathikuota acio. Lazima kuhakikisha ya kwamba kuna mtu amechagua hiyo haki. Tumekubaliana ili tuwe na uwezo wa kujenga hospitali ama niaji police stations ziweko hata mahali pa kuombea Mungu. Oho Kaimenyi niongereire ati uheani wa taito icio hari icagi cia Kihatha, ria Mukurwe, Kihuyo, Gatitu na Ithenguri no mwambiririo wa uheani wa taito ngirigiri iria ministry ya migunda etanyite kuheana mwaka-ini uyu utanathira. Tutajitahidi tuone ya kwamba tutaweza kununua shamba ile tunaita Sorio Ranch ya pili ili wa squatters wapatiwe haki. Hiyo ni sawa? Moigete ati ni magiekete gwa kahinda karaya kuona makoretwo makirutururwo kuria manaikara riria waki wa manyumba wagia migunda-ini yo. Ituite sabaga gwaka handu hamwe thie na family yakwa no Ngai ni ateithĩrĩirie umuthi uyu ni ndagia na karatathi ga gutumanyanagia ati nani ndi mwananchi wa Kenya. Umuthi nirio ndarikia kunyita taito ya haria njikaraga, koguo ni ndacokeria Muruthi ngatho muno tondu wa gutuchariria kinya gatuonera. Ona ndingenda guthii na mbere na kwaria horo wakihara gwiki ndi umuthi ni undu niho twahuragirwo na ni twacoka umuthi ni undu wa uhuru. Niriuma ihinda ria nduhio na gikeno kinene kuri mathikuota acio 369 kuona ati riu no mahote gukoma mari na thayu. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Wambui wa Wanjiku.